Ndereti ya kana aruti wĩra thirikari-inĩ na kambuni-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩ mabatie kũrengwo mĩcara yao na gĩcunjĩ kĩa 1.5 nĩguo gũteithĩrĩria gũkinyanĩria waki wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rehete ũrugarĩ na ciũria nyingĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa maronekana kwaga ũtheri wega arĩ nĩ wĩigĩrĩrĩku harĩ kũramata kĩgĩna gĩkĩ, na rĩu thirikari ĩkĩonekana gwĩkora haceke na gũtiga ciũria cia kana kũrĩ na mĩtaratara bara nginyo ya mbĩtwo ya kũramata mbeca ici. We published an advisory board that was going to have one mandate of making sure that money is safe. Guess what happened? We were sued. One of the court cases that had to be settled was they told us, take away that advisory board. Now, we have withdrawn the advisory board for the settlement to be done. Therefore, now we need to ask ourselves the question, how are we going to get men and women of integrity, okay, to oversee that money? Now, that's a question the FKEs of this world must tell us. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya nyũmba Charles Hinga ũrĩa ũteteire mũbango ũyũ na njĩra nene nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie thirikari kwanĩrĩra atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkwanjĩrĩria mũico-inĩ wa mweri ũyũ, na ona gũkorwo igoti nĩ rĩrarũgamirie mĩhang'o ĩno. Hinga augĩte ona kũngĩkinya nĩ makũiguanĩra na COFEK mbere ya tarĩki 20 mweri ũkĩte, mũbango ũyũ no ũgũthiĩ na mbere. The 20th date that we keep on talking about, okay, is a mere formality because the matter, you know, when two parties settle and you sign and you file, that matter is settled. Ngucanio ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere igoti-inĩ gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro itiganĩte cia andĩkani na aruti a wĩra ĩkĩonania ta kũrĩ na kumbĩkanĩra kĩihu mũbango-inĩ ũyũ. Rĩu gũkĩriga nĩkĩ kĩngĩtũma kotu meherie cira igoti-inĩ, o rĩrĩa ngwatanĩro ya COFEK na FKE monanĩtie kwaga kũiganĩra na maũndũ matiganĩte o marĩa matũmĩte kotu gũthiĩ igoti-inĩ. Kotu, who are the main litigants, okay, we gave them the assurances that they needed, and there was a consent that was filed and written, settled. Na kũngĩkinya atĩ thirikari njerũ ĩrĩa ĩkaingĩra mwaka wa 2022 ndĩgathiĩ na mbere na mũbango ũyũ, gũgathiĩ atĩa? If successive governments wound up this fund, guess what? They better have a lot of money to refund you. Thirikari ĩtanyĩte kũngania kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 10 mweri mũbango-inĩ ũyũ, na kahinda-inĩ ka mĩeri 40 ĩrĩa ĩtigarĩte ya wathani wa Jubilee, mbeca cia mũigana wa ciringi birioni 400 nĩ cikũnganio. Hinga akiuga kũrenga mĩcara nĩyo njĩra hũthahũthũ kũrĩ kuoya ngombo ya ciringi tiririoni 1.3 ĩrĩa ĩngĩroirwo. No kĩũria gĩa kana gaka nĩ gacĩra kangĩ ga kũguna andũ atarĩ gĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria, nayo anja yakĩo no ihinda rĩrĩheana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Kũnjiri.